Direct kali neria kuradi nayo tafadhali nage korwo kuligana na amanyithio ni mundu gwitwo Pastor Dafashi na mundu gwitwo wa mutingo ende ati still twina bathi igire agikorwo ina means si haha nja no ngari ukuingira ne ugucokia oro hau. Thank you. Deborah mwarikia mugucoka ite-ini nigetha tuhe family kanya gaka
Nĩgetha tũcoke tũhe family kanya gaka na Ngai witũ nĩekũmũrathimia. Aya nĩ the bowlers. Ũndũ aya nĩo megũcoka marĩkie na no mekuma na mwĩrĩ wa ma. Ĩra tũhingũre njĩra rĩu nĩgetha tũhe family nĩo mauma a mũico. Family nĩo mauma a mũico. Na rĩu mũndũ ũngĩ wothe rĩu wĩra-inĩ oya kanya kau the bowlers. Bwana u sehemu yangu, rafiki mbele unichukue mlangoni mwa mbinguni, niingie nawe pamoja tukinyie hau mureke riu mwiri uyu ni the bowlers na the bowlers nimakwihoyaga mekirwo ngari-inĩ ĩmwe koguo muting'oe na dabashi the bowlers marehoya makorwo marĩ ngari-inĩ ĩmwe rĩu nĩwe wĩna transport ũhoro ũcio nĩ mũkũrorerwo angĩkorwo no ũhotekeke thaa ici no angĩkorwo ndũkũhotekeka nĩ tũkũbanga ciarĩ waremba tũtigathĩnanie mũno no gĩtĩo na kwĩhoya Stop recording.
Maji kwanza kidogo hichi. Till